what God is going to use you to do. Gide Dar es Salaam. Unapotika ikarede kinya rede alege tu. Gide tiko. Bado tu ikarewali yatorogameta Kenya kama ikarai. Bwana ni agoso. Bwana asifiwe. God is good. All the time. God is good. Ijarila. Imagine. Amen. Bwana ni agoso. Tuchukue evangelist God. Alina Yesu tuendelee. Tukaroga kwa kitu tuapoleana na kikare kama na ndio mambo wewe muno. Ndio wapere kusokeria Ngai wakwa ngano utondu Ngai wakwa na mwihokeku Ngai wakwa na ndwara thabarĩ Ngai wakwa anandeithia Ngai wakwa ananjĩka maũndũ maingĩ na ngamũcokeria ngano rĩu kuoya ndagĩka cia nyingĩ ndagĩka ithano kwa rĩngĩ ndĩroragia Ngai koguo Ngai nĩwĩtĩkagĩria mũndũ arũmwo tondũ Ngai nĩheaga mũndũ hinya wa kũrũmana. Koguo Ngai nĩtũmaga andũ makire, koguo nĩtũmaga andũ makwĩre congrats. Ndĩrona nĩ Ngai nĩtũmaga andũ meke maũndũ mau mothe mwathani Yesu. Nĩ kũrĩ karũgendo kanaihu mũndũ tũtwarĩte na Ngai na Ngai agatuĩka mwĩhokeku. Ndĩratĩĩa Ngai mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kuma rĩrĩa mami na baba manjiarire ngĩmenya niĩ ndieciragia no njitĩrĩrio maguta. Ona ũndũ ũcio ndingĩeciria. Ona mwaka ũyũ ũkĩambia ndĩreciragia no njitĩrĩrio maguta. Niĩ ndũrĩte hunjĩtie mũno Facebook mũthenya wa Wednesday. No na ngĩhunjagia ndieciragia ndĩhunjagia mũno ngaitĩrĩrio maguta. No ndiarĩ njũĩ Ngai no andeithio mwathani agoco. Ngacokeria mũthikabu wakwa ngatho. Nĩnjũĩ nĩaremire nĩ gũkinya Bishop JJ. Njokerie mũtungatĩri wakwa Reverend Makizakai nĩ karũgendo karĩa anginyithĩtie. Mwathani aromũrathima harĩa arĩ. Njoke ndĩmũcokerie ngatho. Njokerie Mheshimiwa CS Moses Kuria ngatho harĩ kiugo aranjĩrire meciria kuonagia my sister. Rĩmwe mũndũ nĩtuonaga mũndũ tondũ Mheshimiwa atoĩ Ngai nĩguo tũkeciria mũndũ akatoĩ Ngai oĩ kũhũra o siasa. No nĩ harĩ kiugo aranjĩrire ndũgetĩkĩre kũnyũrũrio na ndũgetĩkĩre mũndũ agũithie kĩoneki gĩaku. Maheci message ĩyo ona ingĩgacenjia thimũ message ĩyo tondũ nĩ nene nĩngenda ĩtũre message thimũ-inĩ yakwa. Nĩũranjĩrire ciugo cia bata mũno. Aranjĩrire itarĩ gũitĩrĩria maguta na twaria nake aranjĩra ona ndathiĩ Eldoret no gũka. Mheshimiwa Ngai wakwa arokũrathima hamwe na Mheshimiwa your brother auma haha athiĩ Mheshimiwa Alois. Arĩa matoĩ ũcio nĩ brother ya Moses Kuria no mũno nĩ mahanaine. Mwathani arorathima family yanyu nĩ ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra. Ndĩkũriganĩrwo nĩ atungatĩri arĩa me gĩikaro gĩkĩ othe. Mwathani aromũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũrũgama naniĩ akina Reverend Edward Bishop Peter inyuothe. Mwathani aromũrathima Heri witũ mwana witũ Ngai aromũrathima. Baba na mami Ngai aromũrathima. No njage ciugo nyingĩ cia kuuga ndingĩhota kuuga ciugo iria ndĩmũĩ kabisa nginya ndĩmũinagĩra rwĩmbo rũrũ nĩ ngũrũina hanini tu. Ndĩrota kũramothe mwana njĩka nĩ ũndũ mamwe gwĩkĩrĩte ĩra ũndũ ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ ikũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndĩrota kũramothe mwana njĩka nĩ ũndũ mamwe gwĩkĩrĩte ĩra ũndũ ũrĩa ũkĩrĩte maũndũ ikũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Baba witũ na mama witũ James Gĩcukĩ na Gĩcenya wega, thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyonia Ngai na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndimũconorete. Mwathani aromũrathima mũno. Airĩtu wenzangu andũ arĩa manyandĩkĩte tondũ itonga ciakwa ciĩ gũkũ Dora Casper aingĩ mũno inyuothe arĩa mothe muma haha. Mwathani aromũrathima mũno kinya nĩ ũndũ
wothe barado ndio marakorathima wa mjekio na mugure MC Berman my MC mwana ni murathima no mone kumugweta muno my brothers and my sisters ndio marakorathima muno thank you ndio wakumtirira nikenete muno nimefurahia sana nikumu promise ndio ati ndigasaidia Ngai Ngai sio Ngai sio ukinyetia hadi kama saidia ninyi bana mwanamweli wako ndogabiririo ucio wako au na my sister tabotini vitu kana mambo ya kurari Ngai akorani joka tulitwa kwa gari Shante and Shanice ndani rumurani ndani ndukagiriraga ndani nduka itari na hinya ndani ndukagirira kwa ine bite none hari ndu mushana cyangwa se tiriraga amene ndakoyagira Shante Shanice and Shanice God bless wapenda sana anaikumbia Ngai ada ni rumurani mama ikikibia hamtono kunjuni ndirara kiriya wasimbo tuwa kurani yodo wakutakaraji bakona reko bali kurani mama ndio kwa haya kwetu wewe bisana papa mtoto mdomo papa yu papa dai aregiria maiko papa ari na dadi uko muragirira rira na papa yu papa bicho papa bicho bizya mena mama bicho toro bizya nake na ndesio bali rumurani mama nikumo promise reki atendele nyane mwagiso ndabasaidia mudani mwangi mamuno aiki wenzangu aho adwara mana dikita toka sia kwa simu ko do paspa aiki muno ibyo dera muno mama mudani mwangi mamuno kinyandu wakuji hokera mawira mani aria aratakothe barado ndio marakorathima wa mjekio na mugure MC Berman my MC mwana ni murathima no mone kumugweta muno my brothers and my sisters ndio marakorathima muno thank you ndio wakumtirira nikenete muno nimefurahia sana nikumu promise ndio ati ndigasaidia Ngai Ngai sio Ngai sio ukinyetia hadi kama saidia ninyi bana mwanamweli wako ndogabiririo ucio wako au na my sister tabotini vitu kana mambo ya kurari Ngai akorani joka tulitwa kwa gari Shante and Shanice ndani rumurani ndani ndukagiriraga ndani nduka itari na hinya ndani ndukagirira kwa ine bite none hari ndu mushana cyangwa se tiriraga amene ndakoyagira Shante Shanice and Shanice God bless wapenda sana anaikumbia Ngai ada ni rumurani mama ikikibia hamtono kunjuni ndirara kiriya wasimbo tuwa kurani yodo wakutakaraji bakona reko bali kurani mama ndio kwa haya kwetu wewe bisana papa mtoto mdomo papa yu papa dai aregiria maiko papa ari na dadi uko muragirira rira na papa yu papa bicho papa bicho bizya mena mama bicho toro bizya nake na ndesio bali